ngeni nyingĩ mũno. Aikari a itũra ria Waitua na matũra mangĩ maria marigicĩirie nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa waki wa cukuru mwerũ wa secondary mwena ũyũ, makiuga ciana ciao rĩu nĩ ikwaũrwo mũrigo mũnene wa thabarĩ makoretwo makĩoha kwa mĩaka mĩingĩ magĩthiĩ gwetha mathomo. Nĩ cukuru ũgũkorwo gĩakwo kuma oro mũthingi nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF gĩa Kandara, gũkĩrĩkana waki wa cukuru ũkũhũthĩra mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 20 iria nĩ mbeca cia waki wa cukuru ũyũ hamwe na mbeca iria ihũthĩkĩte kũgũra mũgũnda ũrĩa ĩrakwo. Kuma ũrĩa ndathurirwo andũ a makoretwo magĩetha mũgũnda. Ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũneana mũgũnda gũkũ community ya Waitua, mũgũnda wa ĩka 2.7 na mũgũnda ũcio nĩ mwega tondũ nĩ tũkũhota gwaka secondary itũ yothe hau na tũkwambĩrĩria na irathi 4 na wabici ya mwarimũ na tũcoke tũirige harĩa tũgũkorwo tũgĩaka thukuru ĩyo. Na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Alice Muthoni Wahome oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcangĩra harĩ kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Oho akĩongerera kuga atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete arutwo a kĩrathi gĩa form 1 nĩ magũkorwo magĩthomera cukuru-inĩ ũcio mwerũ. Na nĩ tũkwambĩrĩria na ciana form 1 ĩgĩhingũrwo, no kũrĩ na ciana ingĩ cia community ya Kaburuge ciragire thukuru rĩrĩa Kaburuge community yahingirwo, ona ciana icio no tũgũcirehe gũkũ tondũ nĩ hakuhĩ. Ningĩ Alice Wahome augĩte wĩra wa gũthondeka macukuru ma mũthingi aũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Itemi rĩakwa gũthondeka mathukuru through Mwamko Mpya renovations program, rĩu nĩ ngathĩte kĩndũ I think 87 or thereabout 85% and above, ndigarĩtie less than maybe 10 schools, which is about another 10% I'll clear the renovations, at least the largest part of those renovations, and kuria twari na mathina maingĩ mũno. Rĩrĩa rĩothe gĩthomo gĩacoka thĩ, matũra macio ona mangĩgĩa na maendeleo marĩkũ, maendeleo macio nĩ matũhũ tondũ nĩ makaga andũ a kũmarutithia wĩra, tondũ rĩrĩa matũra mathomwo nĩguo kũgĩaga na andũ aingĩ mekũrehe development, ũkarehwo iganda gũgekwo maũndũ marĩa mangĩ tondũ ciana citũ nĩ ithomire. Na gũkĩrĩ ũguo waki wa cukuru ĩno wĩrĩkanĩte nĩ ũgũcangĩra gũkũria matũra marĩa marigicĩirie. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũnene ũrĩa tũrona thĩna ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthira tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩakĩrwo secondary ya Waitua, na twarĩkia gwakĩrwo secondary ya Waitua ciana citũ nĩ cirathiaga thabarĩ nene mũno Mugeca, Muirini, Naro, tũkona nĩ ũthii wa na mbere tondũ ciana citũ ona hĩndĩ ya gũkorwo rĩngĩ gũkiura gũtigũkorwo twĩna mathĩna macio ma gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ thabarĩ ndaihu. Tondũ ciana citũ nĩ ithiaga kũraya mũno, ciathiĩ Mugeca ikaregwo, ciathiĩ Ng'araria ikaregwo, no rĩu nĩ tũkenete mũno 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 tondũ ciana citũ thĩna wao nĩ wakinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Waitua gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Nyingĩ mũno mũrĩre irũhĩ.